Good gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umothe ni makinya mathaa magotonya thiini wa thoko tungeti uria biacara irathie na mbere cikigariura kuria matura-ini matiganite ngwiraga ndi mwonjere na mbere ng'ang'a wa Njoroge no ndiratuikania matura gutigirira ati ndakurehera onjoria na athururi matiganite nigetha makorwo magiguthomithia maundu maria urabatara gukorwo ugika mbere ya ngwirite kuria umothe nguceretie na niki tukorwo tukirongorera muthenya wa umothe nyambe thome ndumiriri cigano na kuria kwa SMS Amuthi ndatumirwo SMS imwe tu atumirwo na wanja ni my producer aranjira ngeithie tata wa witagwo Tata Njoki akorwo kura mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu geithika muno Tata Njoki nitwigicera mwena ucio asante sana umuthi nguceretie kaunti-ini ya Naikuru he muthuri witagwo Mwaura akoragwo na kambuni ya guthondeka indo nyingi muno indo ta irio cia ng'ombe savieti ona ningi bag cia gukua indo itiganite ni agutwira uria ambiriirie wira wake na uria akoretwo agithie na mbere na gutherema thiini wa biashara ino yake. Karibu sana bwana Mwaura thiini wa session ya Inooro TV riu ndirenda witamburukie wega nigetha ukorwo ukimenyana na andu aria maragukirorera muthenya wa umuthi. Ni ngatho nyingi muno ni undu wa station ino Inooro goka kunjerera na nigetha tukorwo na kamweke ga kwaraniria nao na nigetha makimenya nikitweka guku na product citu na kamweke kau ni undu kamweke kau nituroga ni thengio hamaritwa njitagwo John Mwaura Ngugi na guku Naikuru tukorwo guku Naikuru kambuni gwetwa Royal Eco Bags Limited na tuthondekaga indo tofauti ni hari mihuko ni hari serviettes na ni hari irio cia ng'ombe koguo ni tugokorwo tukiaraniria uhoro wa product icio citu. Bwana Mwaura no wakigweta mugithondekaga serviette uhoro wigie kindu gitagwo bagi na nginyagia irio cia ng'ombe ndaikia maitho ngona kambuni-ini ino yaku kwina mashini nyingi muno no nyende unjire hihi kuria muciguraga kuria mucigiraga ona ningi mutaratara wa gucigura hau no ndenda muno ukorwo ukihutia ukoragwo hana atia mashini ici citu ira tuhuthagira guthondeka product citu tucirutaga China na undu wa mbere twekaga ni kwamba kwaraniria na aria maturehagira mashini icio twarikia kwaraniria na supplier wa mashini ino tukamwira niki turabatarania tondu mashini ni mithemba mingi mwarikia kuiguithania ni megukumenyithia ni mbia cigana cirabatarania na nigetha tukorwo twi safe mwena witu ni tuthia gwi bengi torio ni bengi ya Equity na tugathi tukaraniria nao nigetha mahote gututeithiriria na undu ucio wa kurehe mashini ukurehe guku Kenya na kira mekaga he marua mandikaga marua macio ri matwaragirwo bengi ya kuria China kuria supplier akoragwo na account kuu na bengi ikahota kumenyithia supplier ati ha hena marua mauma Equity na marua maya marakuhe yani marua macio ri ni maguguteithiriria yani makumenyithia supplier ati ma supply murigo ucio kana marehe murigo ucio Equity ni kuriha mbia icio riu gakora supplier agakorwo ena agetikia undu ucio ramwira ati arehe mashini iyo guku ri ni kuhota gwika atia ni kuhota kurihwo na riu bengi ya Equity agakorwo ihare ta guarantor maundu macio mothe mwaririria riu mashini igatumanwo na thutha wa mashini gukinya guku Kenya na maundu mothe magathio wega mashini igatukinyira guku bengi ya Equity riu ikahota kuriha mundu uria riu koguo no riu gakora atiriri we wita mundu kiumbe supplier ndangigwitikia tondu mutire mutithania wira no riu bengi hau gatagati ni agugwitikia na mashini iyo ni ukureherwo na nake supplier ahote kurihwo mbia ciake undu mwega no process ino ni gukorwo atiriri mbia ciaku itingiurira twanaigua andu mundu akariha mashini agacoka akareherwo kindu kiuru kana akaga nginya kureherwo mashini iyo no riu haha ri ni ambia kurehera mashini nigetha acoke arihwo koguo mwena ucio ni tuona nitutethekaga riu ugakora mwagirikia kugura mashini na product cianyu maja guthondeka ni ugubatarania guthie thoko kwendia mirigo iyo na Kenya kiyo nene koguo ukora
riu teithio tuguko Naikuru tubatarania gutwara Naikuru tauni tubatarania gutwara miena ingi tofauti na hau niho habataranagia ngari na ugakora ungihuthira mbia ciaku cia wira kugura ngari iyo ri nugukora ni kwaga capital kuruta wira koguo ni tuonaga ari wega tugathi tugakora Equity tukarania tukamera turabatarania ngari muthemba muna tariu ni tuoete rori kuma kwa Equity na ni tuoete ona ngari nini ni undu wa guthie thoko na gwetha thoko riu gakora ni makoretwo magituteithĩrĩria muno mwena ucio wa kugura indo ta icio cirabatarania mbia nyingi. Ni hutirie horo wigie irio cia ng'ombe na ni ukiwe wega muno muthuri ti Mwaura ati Kenya gwe kambuni nyingi muno cia guthoreka irio cia ng'ombe. Hihi utiganu wa irio cianyu na cia makambuni maria mangi ungigweta uge hihi niki? Mwena wa irio citu ri cia Royal Animal Feeds Limited irio citu ni cikoretwo ho kwa ihinda inene kuma 2009 na ni tukoretwo twi thoko na nigetha ukorwo wi thoko ihinda riu riothe no nginya irio ciaku cikorwo ci njega na undu wa mbere nturoraga muno irio cio muthondekera wacio ni tuli production manager uria ukoragwo no uciroraga kuhakikisha ati irio cio ni ciathondekwo uria kwagiriire. Ugakora oko ni irio cia nguku hena irio cia tucui ari cio citeithagia tucui nigetha tuhote gukura na ihenya na hena irio cia nguku ino stage ya growers. Ugakora irio icio citu ni cirateithĩrĩria nguku iyo ihote gukura na ihenya na ni hari irio cia layers cia guteithia nguku ihote kurekia. O hari nguku bado ni hari irio cia broilers ni undu wa nguku iria cia nyama. Ugakora nguku wahe nguku ciaku wacihe irio citu wiki 3 cia mbere ugucihe irio cia broiler starter na wiki 3 cia mwisho ithia wiki 3 ugakora wiki 3 cia mbere ugacihe broiler starter wiki cia mwisho 3 ugacihe broiler finisher na nguku iyo ugakorwo ni kinyetie kilo iria ciagiriire nigetha uhote kumiendia nguku ya nyama kuria thoko. Tere tuhutie horo wigi Saviet na ntukiwe Saviet bata wacio ni gukorwo ikigacirithia ikiro cia utheru thiini wa micii itu. Ndenda tutaririe uria mucithondekaga na ningi niki giatumire mwicirie mukorwo mugithondeka Saviet. Process nayo okay, Saviet twajirie mwaka muthiru wa 2022 na twakire uthure witu thoko guku Naikuru tukiona Saviet iria nyingi ciuma Nairobi na niho twakorwo na reciria ria guthondeka Saviet itu. Saviet itu tagwo Safi Saviets na ungicera matura maingi guku Naikuru Eldoret nako ni guciona tondu ciekwo thoko na Saviet itu introduce thoko ni etekerekire tondu wa mbere Saviet iyo ri tutiramiendia goro guo muno tutiramiendia goro ni thogora mwega na Saviet iyo ni kindu kiega to nawe wehura moko ugakora namnya ni kuri Saviet ukoraga ati wehura moko handu ha gugutheria ri igagutigana giko tondu hena rukungu kana kaundu ta kau no Saviet itu maundu ta macio matikoragwo meho na nikio etekerekire thoko na ukoraga riu challenge ire nene ya Saviet ni material tondu Saviet enda karatathi gatheru na ukoraga guku Kenya dishamanite na kambuni ira rathondeka virgin paper kana karatathi karia gatari ka recycle riu habidaga kiria material citu tucirute nanja na riu tugacirehe kuma nanja nigetha cioke riu tuhuthire guku guthondeka Saviet icio no ni karatathi gakoragwo gatheru na nikio tukoragwo tukona ni wega guthie garama iyo ya kugura kuma nanja nigetha ona ithu tugitwarira customer citu gakorwo kindu kiega. Na umuthi tu Naikuru by the way mutikarigwo twiku twi county 034 ni county ya Governor Susan Kihika umuthi ni kwa tucerete right. Bwana Mwaura horo wigie new technology ya maundu megie besha riu ni kwahuthire na ndaigwa mena product nyingi muno ndungikijira ati mugithiaga oro handu mukiuganagia besha cia maratathi no nyende ujirire mukoretwo mukihuthia horo wigie transactions cia kibesha ati ni murakorwo mukiehera kana mukiamwe na mogwati maria mokanagia na andu gukorwo magikuwa besha na njira ya baribari. Customer citu kuringana tutwaranaga nao ri mariha kuhuthira Equity mobile app na hani mahota gutuma bia kwa njira huthu muno tondu no account number itu tukumahe na customer cio akahota gutuma bia icio kuma account-ini
yake nginya akaunti-inĩ itũ. Na ũgakora arĩa mena Equitel, line ya Equitel, gũtũma kuma Equity gũthi Equity ũgakora nĩ free. Koguo ũgakora customer ũcio ndagũkorwo ena charges iria cikoragwo ho mĩena ĩngĩ. Alafu ũgakora mwena wa kĩrĩa, ũgakora rĩu nĩ harĩ paybill number yao 247247. Paybill number nĩ tũmĩhũthagĩra mũno nĩgetha customer makahota kũtũrĩha akaunti-inĩ itũ na magakorwo mahũthĩtie mĩrĩhĩre na confirmation nĩ real time. Koguo nĩ tũrahota kuona mbia ũrĩa ciraingĩra. Aruti a wĩra onao rĩ, nĩ tuonaga arĩ ũhũthũ kũmandĩkĩra ceki mũico wa mweri, tondũ ũgakora kũrĩ handũ na cash nĩ wĩra mũritũ, no kwandĩka ceki na gũthiĩ kũneana kũrĩa gwa Equity wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũhũthũ. Na njĩra ĩngĩ bado ũgakora kũhũthĩra Equity mobile app no ũhote gũtũmĩra employees aku mbia ciaku. Employees aitũ arĩa matirenda mũno kũhũthĩra ceki, no nĩ kũhũthĩra Equity mobile app kũmũrĩha na mũndũ ũcio agakorwo aiganĩire. Kĩa mũthia tũkĩrĩkia tondũ mathaa ndona nĩ mathirire, nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari. Nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ iganda ici iroka ikũrĩte. Hihi we tondũ nĩwe mwĩkĩri wa kĩratũ, nĩwe wĩna kĩganda, nĩ ha kĩratũ kĩramũhinyĩrĩria, nĩ ha thirikari ĩramũtindĩka mwena ũyũ, na nĩ ha mũngĩenda hihi mũkorwo mũgĩteithĩrĩrio? Thirikari he mwena ũrĩa ĩhotete kũruta wĩra wayo, na atĩ wa mbere ũkĩrehe mĩrigo kuma na nja rĩ, he tax yarĩho ya import declaration form warĩhagĩra 3.5% na thaa icio ũgakora nĩ 2.5%. Ũgakora at least hau nĩ mahotete gũtũrora na mwena ũmwe. No mwena ũrĩa kaingĩ tũkoragwo tũhinyĩrĩkĩte rĩ, mũno nĩ mwena wa thitima. Ũgakora biri ya thitima ĩgakorwo igũrũ mũno ya gũproduce. Koguo gĩkinya mũico wa mweri rĩ, ũgakora biri nĩ nene, koguo cost ya gũthondeka indo icio ĩgakorwo igũrũ mũno. Na challenge ĩngĩ rĩu ĩrĩa twĩnayo nene, na challenge ĩnanjirie kuma harĩa twakorirwo na county government, nĩ distribution licenses. Right, nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Mwaura na watarĩria wega na mũkinyĩra hau mũkinyire, na hau wahutia ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyihia na ngwĩciria no maconsolidate magoti macio, county government ya Kiambu kana ya Murang'a kana ya Nyandarua na kũrĩa kũngĩ maconsolidate nĩgetha kũnyihanyihia ngarama ĩyo nene onjoria mũragĩthiĩ. Asante sana. Na my driver wĩtagwo Matheria njĩra atĩ nĩ akenio mũno nĩ serviette, nĩ gũkua cigano na ndio nĩkĩo gĩakĩmũkenia. Nĩ ngatho mũno Mr. Mwaura, asante sana. Mũrori ngwĩciria nĩ wakaigua ũrĩa Bwana Mwaura mekaga wĩra wao nĩ mwega na wawona marathiĩ makũrĩte, na njokere o ũguo ndoiga thirikari cia matũra tafadhali mwĩciriei ũrĩa mũkũbacĩrĩra onjĩrĩ itũ nĩ abata mũno. Rĩu itanathiĩ bureki, hihi nĩ ũĩ atĩ bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie thĩ yothe handũ ya rũma na ũthondeki wa tissue na serviette, na oro mwaka imarehagĩra ũtonga wa $3 bilioni. Naguo bũrũri wa China nĩguo wa kerĩ, na makoragwo magĩthũkũma ũtonga wa $2.4 bilioni. Ndoroi rĩu no wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua oro tũnini tu, nĩ ndĩracoka oro rĩu. Mũthĩ cameraman wakwa etagwo Tikoro, o rĩu ndĩragĩũka ndĩra ndũthiĩte. Right, karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno makĩria kũrĩa kwa SMS yakwa ya 22488 igũrũ rĩgiĩ wĩra ũcio wa mũthuri ũgwĩtwo Mwaura. Asanteni sana. Itanakwĩra kũrĩa tũrĩ na mũgeni witũ no thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ, nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ona kũrĩa kwa SMS yakwa ya 22488. He mũthuri wĩtagwo Ng'ethe akoragwo kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Geithĩka mũno Bwana Ng'ethe. Nĩ ndona message yaku, asante sana, na ndĩkĩrĩrie na MCA wa kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ Mheshimiwa Ibrahim Mwangi Maina, ona yo kĩgeithĩka mũno no gĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ. Tukiona anake aitũ marĩkia mathukuru, ukona nĩ mathi kũrĩa mawĩra-inĩ matiganĩte thutha wa kũ-equipwo na skills, no ũgakora mena thĩna wa kũhota kũhũthĩra skills ciao na technology. Nĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũno ũramathumbũra, na nĩ wamenya thaa ici tũkĩrĩ thĩinĩ wa era ya technology. Ndĩna mwarimũ wĩtagwo Mr. Gitau kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, no ndĩrenda akorwo agĩtwĩra na thathaũrĩre
anake aitũ na airĩtu aitũ ũrĩa mangĩhota kũ monetize skills makĩhũthĩra tekinoronjĩ iria marathoma thĩinĩ wa mathukuru. Karibu sana mwalimu thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na tũkwambĩhũra kũndarĩkĩrĩria naho ũhoro konainie na ũrĩa kana opportunities iria cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa tekinoronjĩ. Anake aitũ nĩ mathoma, nĩ marĩkia mathukuru, nĩ moka na kũrĩa mawĩra-inĩ, no kũona nĩ mararemwo kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo kũ monetize maũndũ marĩa mareka. Hihi ũngĩhota atĩa kũmatara na ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩhũthĩra skills iria menacio? Tekinoronjĩ ti kĩndũ kĩgeni. Tekinoronjĩ tũire ĩkuo nĩ ũrĩa tu ũkorwo na advancement. Tũkĩaria kwa mũfano, thimũ ĩno yaku mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgũkorwo out of fashion, ĩgũkorwo out of technology. Tũgire tũkĩ-advance maũndũ. No for the last couple of years nĩ ũkorwo tũna kĩndũ rĩmwe tũragĩta as the fourth industrial revolution. Tondũ ũrĩa gũtariĩ nĩ atĩ ũrĩa twekaga maũndũ tene, ta rĩu niĩ ngĩkora ndĩ kahĩĩ kanini gwitũ wa Nyororo, tuoyaga icembe mũndũ agathiĩ mũgũnda gũcimba. Na rĩu ndeka ĩno tũngĩũria atĩrĩrĩ, tũngĩikara atĩ tũkorwo maica tũrenda maica tuikare maica mega rĩ, ndũngĩikara maica mega angĩkorwo wĩra waku no icembe ũroya gũthiĩ gũcimba. Tondũ rĩu ndeka ĩno nĩgetha ũcimbe mũgũnda wega rĩ, nĩ ũkũnindi ũgĩe na tekinoronjĩ njega, nayo nĩ itinga, ĩyo nĩ tekinoronjĩ. No rĩu rĩ, tuoka kuma rĩu hau rĩ, ũmenye atĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na ta bũrũri, population itũ no ĩraingĩha, no mĩgũnda itũ ndĩraneneha ona hanini, no population nĩraneneha. Na koguo rĩ, mũndũ warĩ na mũgũnda ĩka ĩmwe 1970 mwanake agĩcoka akĩhikania, matuĩka erĩ, mũgũnda ũcio nĩ watuĩka mũndũ ena nuthu ĩka, acoke agĩe na ciana ta 5, acio rĩu matirĩ na mũgũnda, nĩ broti menacio. Koguo hakũrĩma o ũguo guoya kũrĩma na icembe ti wega, rĩu acio no marĩmire na icembe tondũ na kũhurahuria mekũhurahuria ona ti kũrĩma. Rĩu koguo nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ wega rĩ, no mũhaka tumagare tũthiĩ mataũni-inĩ, na gũthiĩ mataũni-inĩ rĩ nĩ gwetha wĩra. Na tũgoka gwetha mawĩra rĩ, angĩkorwo mũndũ arathomithio, ithuĩ tũgĩthoma rĩ, twathomaga tũkerwo thoma wega nĩgetha ũkona wĩra mwega. No rĩu rĩ, mawĩra macio nĩ mathirire. Mũndũ wothe athomithio nĩgetha akona wĩra mwega rĩ, gũtirĩ mawĩra macio matirĩ kuo. Tondũ kwa mũfano, ũngĩrora population itũ nĩ kũingĩha ĩraingĩha, na ũrĩa population ĩraingĩha, economy ndĩrathiĩ na rate ĩyo. No mũhaka twĩyũrie atĩ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka, na ũrĩa tũngĩka rĩu rĩ, ona tũrĩa tũraria tekinoronjĩ rĩ, no njĩtĩkĩrie njoke thutha hanini rĩ, kĩrĩa tũngĩenda mũndũ tũkwenda mũno rĩ nĩ technical skills. Technical skills for a first thing. Atĩ nĩ wĩra ũrĩa ũkũruta na moko maku we mwenyewe, ũrute wĩra na moko maku nĩgetha wone riziki yaku. Na ũkũruta wĩra na moko maku rĩ, angĩkorwo niĩ kwa mũfano, angĩkorwo niĩ ndĩ mechanic, na mechanic ũyũ ndareherwo ngari rĩ, nĩ gũthikĩrĩria injini na matũ makwa nĩgetha menye thĩna wa injini harĩa rĩ, ndahota gũikara mathaa maingĩ mũno gĩkamenya thĩna harĩa rĩ. No angĩkorwo ndĩna advanced technology, ndĩna macini ingĩhutithia injini ĩyo nĩgetha macini ĩyo ĩnjĩre exactly thĩna harĩa ũrĩ, ĩyo nĩ advancement in technology. Na hau nĩ ngũhota gwĩka ũrĩa ingĩthũkire ngari ĩmwe thũkũme rĩngĩ ciringi 1000, nĩ ngũthondeka ngari 5 thũkũme ciringi 10,000. Tondũ koguo rĩ, technology nĩ ĩratũteithia gwĩka maũndũ in a faster way. Right, tukirikia kia muthia mũrutani na nĩ watũbundithia wega nĩ ũhoro wĩgiĩ ICT hub ici tuonete thirikari ĩkoretwo ĩkĩhingũra. Nĩ tũkoretwo tũkĩona waziri Eliud Owalo agĩthiĩ matũũra-inĩ kũhingũra ICT hubs. Hihi nĩ ũreciria nĩ cigũteithia digital economy ĩno tũrakĩaria ũhoro wayo, na ĩgũteithia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ mũno makĩria kũrĩ anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa marakĩrĩkia college na university? Ũhoro wa niĩ ta ndĩ a member wa in the industry ya mathomo rĩ, no ngwĩre nama piũ, thirikari rĩu ĩkĩte ũhoro wa digital technology nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno. Na nĩkĩ ũngĩrora bũrũri witũ ndũraneneha, nĩ ũkunderete tondũ no ciana no tũraciara ciana, Ngai nĩ atũteithĩtie hau. Na ũguo nĩgetha tũiganĩre rĩ, nĩ tũkwenda kĩndũ gĩtagwo digital technology. Tondũ digital technology rĩ, twabundithio rĩ, mawĩra mekuo na nĩ maingĩ mũno.
uguo twatuka ati tuga ati gutire mawira tumarauga gutire mawira ri to embrace digital technology na niwe werathomithanio digital the digital hubs. Whenever you hear of a digital hub, the things being taught ni maundu ma gwika through the digital space. Na digital space ni atia ni gutumira keyboard, gutumira computer, and sometimes the computer yenyewe ni thimu teno no kuona kaundu ungika na thimu ino riu ri. How is it helping bururi wa Kenya ri kwa mfano ri nyamu icio introduce ri twina advantage nyingi muno ungerora globe ya thiri haria turi ri twi kindu mathaa 8 from US na mathaa ngwĩcia 6 kuma mwena wa India. Mabũrũri mathitira beta US ta America ri mema wĩra maingĩ muno no tondu wa bũrũri wa gũkorwo ũthiĩte na mbere muno ri mishara ya andu iguru muno ndu mishara ya andu iguru muno ri kambuni nyingĩ iria ciĩkũria nene ri ciethaga andu na nja na kambuni iria cietengereire wĩra ũcio ri ni kambuni bũrũri ta wa India na bũrũri ta wa Philippines. No muthungu mwenyewe agithikiriria mukeri nake thimu-ini ri githungu kia mukenya ri ni gitonyaga wega na ihenya kuri kia muhindi tondu generally muhindi akiaria ri aragia tengeretie matamushi make ruko guo ri matigura na ihenya muno. Secondly, mathaa mao ri na ma India ri ni matiganite na kunene muno no riu maya maitu mathaa 8 ri uri agiukira ri ni uri ithu ringi tuge riu mutaru turaria ri niguo ringi maranjia gukira riu koguo magikinya office ri niguo mundu kwaji kutera mawira macio ma space yo ma online spaces ri ni ko decide ri utawira utuko haya istoshe kwenye mwitago marketing ungirora ndagika eno riu tani ni monyo no gwire he hindi ndathomaga ngathiti ta mundu urathiuka kigeranio rucio tono mwako uthome ngathiti umenye bũrũri urathie umuthi ri ni twanyihanyihirie tondu ndu wake tondu wa technology ri maundu maragora o haha ndi ogo ni advertisements deda advertisement ni uguthie Facebook ni uguthie TikTok icio ciothe ciekuo na icio ri nicio turaerwo mundu to muhaka ugie na investment nene tondu ugithi guthomithio githomo kiu in terms of the digital space is that me korea digital hub ri ni mieri ta iri mieri 3 ukorwo wi mwega pio na kwa indo ingi ciraumira kwi kindu kiretwo na githugu gitagwo cyber security kile metadia me yagumeta na gikuyu ni ukundeithia gutaura hau kwi robotics na robotics ni iria riu tura andu marafundithio nginya athikiritu ni maiguite kwina ngari cianjitie kumira citari na driver ngari irathie ikontrolagwo we ugathie haria tu kamera kuri urenda guthie. Those are things technology ria riu turorete na nigetha mundu amenye kudina maundu macio ri tomo akorwo America no akorwo ari guku na agafundithia akaikara thi office yake kana bedroom yake akafundithia ngari uhoro wa barabara riu ngari iyo no kumira ri meraga ndathi Washington waikara thi hau ugacunga ugikinya mwena uri ungiri urathi uthite mucamanio riu koguo digital technology digital hubs icio ri ni kindu kia bata muno na rikurehe mawira maingi muno bro. Good. Thank you muno mwalimu ni twakena muno ni tondu ogwo watarire na ngwicia na manyita ogwo waiga riu gutikire migunda mugunda uria muciari arahe mwana wake ni githomo nawe murutwo ogwo mwalimu aiga inyuana kiaria murarikia university na college na kuria kungi mugerie commoditize skills cianyu nigetha ikorwo ikimutaithia kuona mbeca. Asanteni sana mirori ngwicia no akaigwa ria mwalimu agitutereba na njira njega na ni ngatho muno ikaria uko county-ini ya Naikuru na mwakaigua na kuria kungi guothe riu ni ihinda tugerie kuthie na shift thiini wa technology kuria Facebook TikTok na kuria kungi reke tugerie kuhuthira platform icio na njira iria cikiagirire. Asante sana bathaa makwa ni mathira ndiri no ndungi handu ina timu yothe ida nyuma nayo uguko county-ini ya Naikuru itongoretwo ni my producer ogwitwa wa Jawaguko umothe nyuma na cameraman wetagwo Tikolo kuria kwa ajira wetagwo Huiselo kuria Kakamega na nige nyuma na dereva wetagwo Matheri. Asante sana riu ndirio ndungiri no kumagara gugutigana uria wendia na uguri wa shares uhana kuria thiini wa thoko ya kuigithia nginya kiumia giukite kwiraga ndi mwonjere na mbeme ng'ang'a wa Njoroge
nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.